na rĩa mũratũthikĩrĩria mwĩ karibu mũno kũrĩa gwitũ Banana, Karori, Catholic. Mũ feel at home na mwoka nĩ tũgakena. He mũndũ ũrenda kũmenya ũrĩa agoka direction, namba cia thimũ, na kwĩ mũndũ ũtoĩ Banana mũndũ aimaga nakũ, na kwĩ mũndũ ũrenda gũgũ-support, nĩ kwĩ mũndũ ũtakahota gũka, na no wenda gũikia kĩndũ. Nĩ ũkoretwo wĩ wa timu ĩno ya Kameme Kĩgoco, ũguo no gwĩtĩkĩrie kũheana namba ya M-Pesa. Eni. Thank you. Ũrĩa kuma na Nairobi ũkahambĩra ngari hau Konja stage, ũhambe ngari ciraiga Rwaka Mũchatha Banana, ngari ĩyo ĩgakũiga Banana oho igongona rĩrĩ, wakinya hau nĩ kuona kanitha wa Gathoreki wĩ harĩa, no nĩ tũgakorwo twĩkĩrĩte directions cia kũigana. We ũrenda gũ-support ministry ĩno kana wini ũyũ, na we ũtoĩ direction na nĩ ũrenda kweretherwo, ũkũhũra namba ĩno 0706 366 133 0706 366 133. Wahũra namba ĩyo nĩ niĩ nguoya na wandĩka message nĩ niĩ nguona. Thaa ici oro rĩu ũguo kwĩ mũndũ ũngĩenda gũikia kĩndũ mwaranĩrie thaa ici, iranĩria na Royce Mwangi thaa ici, uge nĩ ũkwenda kũmũ-support mũthenya wa Sunday tũgĩthiĩ kũmũnyitĩrĩra, nĩwe akũnyitĩrĩra iheo ici, na nĩkĩo mũthĩ ndehete talent ici tondũ rũciũ nĩ ngenda kuona Martini rĩmwe tene tuonaga Hezedo Ng'wakĩ na tũgakena, tuonaga Maitũ Julia Lucia Kĩina tũgakena, tuonaga Nyambere Kĩina tũgakena, Sarah Kĩmunyi twamuonaga agakena, he hĩndĩ tũrarĩ kuo Cege wa Wili eho, Martin wa Janet eho, Akarangwa Mũrameho na arĩa angĩ meho, ona ithuĩ tũngĩona generation ya gatatũ rĩu nani Martin wa Janet ngĩmenyitĩrĩra haha, ũndũ ũcio ngoro yakwa no ngene mũno, na nĩkĩo ũmũthĩ upcoming andĩ nao haha nĩ aini arĩa tũrabatara kũmoya kũmanyitĩrĩra, nĩ tondũ rũciũ nĩ rwa bata ona gũkĩra ũmũthĩ, na mũciĩ ũtakĩrĩ njaũ rĩ mũciĩ no gĩkamwo iria asa reke Martin ndagĩka ĩmwe tu ngũtinie nĩ ndariganĩrwo gũtangatha, no harĩa ndiganĩirwo nĩ award ĩyo nĩ ndaanĩrĩirwo ta Uprising Gospel Star of the Year ĩha award ĩyo kwanja 2023. Tabakariganĩra ngari-inĩ harĩa kĩanda niĩ no njũke nayo raundi ĩyo ĩngĩ rĩ ũke nayo raundi ĩyo ĩngĩ ũke nayo. Nĩwe waheirwo award ĩyo ya Uprising Star of the Year, atĩ nĩwe mũini ũrĩa ũreyũkĩrĩria mwaka ũyũ na nĩma mwĩna sister cianyu? Twĩna sister ciakwa Ruaya, na arĩa othe mwatũvũtĩire na arĩa mwatũnyitĩire na mahoya, Ngai wa muoya ndĩrakĩona Yohaniko haha. John Jays. Ramona. No mũthĩ gĩũkũ nĩ egũtũgeithia. No tũkĩrĩkĩra mũico-inĩ. Aya tatũcaribia. No nginya. Ũrĩa ũkoretwo wanyitĩrĩire ciana ici na njĩra nene mũno. Ero kũrathima andĩko taya nĩyo tũrabatara. Ainiko marona ciana makona kĩoneki makamanyitĩrĩra. Thank you my brother, tunakupenda sana. Haya nĩ tũgũcokereria na timu o ĩno na aini rĩu mũtikathiĩ kũndũ. Ona mũini ũkahamoka mũkamũinithia. Ona ithuĩ ndũinithio. Jitia gwage haha kabisa riu ainya meha o muini agĩũka mũkamũinithia na agĩakaigua wega, nayo mwĩroreri gwathi na mbere na gũkena na gũtũma message. Ndiona message nĩ nyingĩ mũno na maratũrĩra nenda-inĩ kũrĩa Kameme TV mũthĩgi wa Rũi kwĩna mamirioni arĩa matũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ aramũrathima na ameke maũndũ mega. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Bishop kana Bishop Doctor Doctor kana nĩ Bishop Doctor Bishop Doctor Jane King'ori. Wow. Na mweri 30 mweri 30 tukarũrũngana ithuothe akorinu aya othe ramona haha magakorwo marũrũnganĩte ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Donholm kanitha wa Great Chapel kũrĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩhunjagia Bishop Jane, tondũ tũgakorwo tũgĩkũngũĩra ũhotani wake wa ngerenwa kana kũheo thũmbĩ. Aheirwo thũmbĩ ya doctor nĩ tondũ wa gũteithia atumia akũrũ, ciana cia ndigwa, agathi Rũraya akahoya andũ mũtu makaheo, agathi Rũraya akamahoera maburana makaheo, agathi Rũraya akamahoera mĩrengeti makaheo. Nĩ tondũ wa wĩrutĩri ũcio mũtumia ũyũ ekĩte nĩ araheirwo ngerenwa, arekĩrwo thũmbĩ, aretwo doctor. Na mweri 30 tũgathiĩ kũmĩkũngũĩra, oroho tũkĩlaunchaga foundation ĩyo Ngai witũ amũhete. Ũguo aikaria kũrĩa Donholm kũrĩa guothe Kayole kũrĩa Nairobi gatagatĩ
muikari wa Githurai mukurinu wothe mundu wothe tugatungana kuria kwa Bishop Jane King'ori mweri 30 tugoka twambararie Ngai tumukumie na tumuneneagire na kurino yothe Bishop netone makwendete na imamu wao na nikyo ukire umuthi ni njui ukire kumarathima kumoni no mathie na mbere kumahe hope ona ne magoka gukunyitirira tondu ayo othe ni aini uramona no na ari othe ni aini na ni magoka gwaku magakorwo maihurite o uguo wi hau mbere na ona uguo magakorwo mbere yaku mokite gukunyitirira. Thank you Bishop Jane King'ori, tunakupenda sana. Ndira ukurikania ciringi 300 ithaa rĩrĩa kerĩ. Baby number ni 919155. Baby number ni 919155. Ngunegereria 300 oho andu 20 ithaa rĩrĩ o mũndũ 20 ana ithaa rĩu rĩngĩ andu 20 na ithaa rĩu rĩngĩ 300 oro mũndũ. Geria munyaka nigetha nake Bishop Jane King'ori akiharĩrĩria harĩ ũguo ndiramwona ebangĩte wega harĩ ũguo nigetha tunegererie kiugo kĩa Ngai. We ũkorwo ri ũmwe ũkwamũkĩra ciringi 300 oroho ukoro uri umwe ukwamukira 20 guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri tondu ngwiraga guku nokuo ungiona mwago guku nokuo ungiona mwago toyo guku nokuo ungiigua kiugo kiega ndungata cia Ngai ta ici no guku ungiona gutire muci ungi ungiona mwago tiga guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ithaa riri ria kigoco no rio ungiona mwago toyo thiini wa tafarini no. Thank you very much. Ne nguriria andu 20 ithaa riu ringi ndamahe o mundu 1000 meta credit na ithaa riri nario rina andu 20 o mundu credit gia ciringi 1 na urekira rwimbo rwitagwo ngakorwo na ihinda riega tukiaraniria na Jesu ehotore ahe moyo anjikire thumbi mutwe urathi thimu-ini yaku kahinya *811 *335#. weka uguo ukadomera message ku namba ya 0723328846 gaguikiria credit andu 20 ithaa riri 20 ithaa riri o mundu credit gia ciringi giri tagiria munyaka ihenya my director monererie tucokererie na Bishop Jane King'ori atunegererie kiugo tucokererie rwimbo-ini na aini aria megukinya cihande kenda umuthi ti gukoma muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa mwathani tukarehwo motungata we akuita muromo-ini. Riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku ohinye *811 *335#. Oya thimu yaku hinya *811 *335#. wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku. Yes, o mundu ni 1 andu 20 ithaa riri wekira credit kiu wekira rugambi ru ukahinya *811 *335# na ni ukandumira gagukombora ciringi 1 andu 20 ithaa riri na ithaa riu ringi andu 20 guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruri Bishop Jane King'ori ni uyu haha Doctor. Yes. Wewe tunakupenda mama. Asante sana. Na tunakumiss. I know. Ai. Umagaraga ukaimagara ugatuika BC. Muno. Tukaigua we UK, US, South Africa. Gagwetha ukanjira Martin ndiraria nawe. No Ngai ni mwega. Hingo ciothe. Umuthi ni ndakunyita. Amen. Na wetikira guka. Amen. Na goka no ndu mweru muno. Hallelujah. Ati turamatangathira mweri 30 mweri wa 6 mweri uyu turi uyu mwico-ini tukauhinga tukuria Grace Chapel. Yes. Donholm. Mundu wothe oke na twaraba. Niguo. Acoke oke kwira mwathani ni wega. Hallelujah. Tondu wa mweri mugima mwathani gutumenyerera. Niguo. Oho tucoke tukungwire thumbi. Akwa. Ai.
kumbe uraimagaraga ndiraumagaraga njuke na nditi ucoke uke na thumbi thaka uguo niguo Ngai arokurathima amen tucoke turaunci foundation ya Bishop Jane King'ori Foundation Jane King'ori Foundation yes nitugoka we niwe ni nyendete gwika wega yes na hindi ro nducio wathire na mbere tutari turalaunch ni wanegeneire muno kinjuria kameme yariku ma koguo ri muthenya ucio ni muthenya wakwa mwega wa guteithio ni Ngai na Ngai angindeithia ni kuri ungi nake ugucoka ateithio njokie ngatho muno muno makiria ni kahinda gaka Martin wahe na Ngai na kameme na kunyenda na kunduaga mami wanyu ndioyaga undu uyu ta mutugo to ni njui kamwanya gaka Martin gatikoragwo gekoneki na ngucokerie ngatho to ni wega gucokagiria mundu ngatho riria eka wega ni tondu woguo ndona wina ngoro njega ngoro ya Ngai ndona tu Martin tunini haha ndona Julia Rusi ndoria kayo araduta ciugo kanwa riria ngukirite oguo ndona kimunyi na ndona ene matithero Ngai ni akugaitheirie roho uria agaitheirie ndungata yake Paulo ni tondu Paulo ni aroririe akiona wira ndingiohota ndi wiki no ne grace andu mena ngoro ta yakwa na maguta ta makwa akiariria Timotheo na niguo gwenda kwa encourage ciana ici ndimaririe ndimere ni njwiti kwaga mwagite gwa guthie no ni tondu ni kuri na kindu kiega kiri thiini waku ri Paulo akiariria Timotheo akimwira atire Timotheo imwe kamuharika inya kwambiriria 12 ati ndukanareke mundu ona umwe Royce mwathani arogoco to ni njwi ni turalaunch jata ya Royce Mwangi ati ndukanareke mundu ona umwe to ni gukoragwo na andu akiamba kimwan uguo muri wanagwo ni baba wanyu Martin wa Janet ati ndukanareke mundu ona umwe akoire ati tondu wi mundu munini koguo andu anini ne mairagwo ati rukiri tukauna gatire na nyama ri kaire tukauna no hindi karambiriria ndirakamenyire muthenya ongiri goka TV ni atia na kuria korino akoro matokaga akirwo ni ugucamania na andu aingi aria mekwambiriria gukuira na makiona gatotagiririkiire akimwira ni ngwenda wihande no rugame wega na ngiariria no ndirenda kwariria airetu aya thaka ndirona anaki aciega ndona mwanake mwega mokorino aratuhurira DJ ndukanareke mundu ona umwe akoire na ndukanareke mundu ona umwe ainamie ngoro yaku kiu ni kiugo kia Ngai kiroiga uguo akoire ni tondu wi munini no reke mwaririe waku language yaku mitugo na wendani na witikio ona meikarire mitheru etuike kionereria kuri andu aria mari kuroraga riu mumenye kuma mothe ni mwatuika ma celebrity miariria yanyu mihumbere yanyu na ni mwihumbite wega muno ni ona ngomicaga iremba icio cia ngoga ni to ni nyendete kiremba muno mundu no ekire no wikire ogwikira no ndugukorwo imukuriru ndigukora ndi mukurinu Paulo ni amarorire na nikio muritaragwo kaingi ni muriroragwo ria mwihumbite ni muriroragwo ria muraria ni muriroragwo ria muikarite no tondu mihumbire yanyu ni ya guteithia Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo njata yanyu igicangararuka ni mugucangararuka ni mukuhunjia Ngai na ni mukwenda Ngai wa maithe manyu ni tondu ni mwakora mundu gwitwo Petro ni mwakora mundu gwitwo Paulo na Paulo ni ekumunyitirira ndumiriri yakwa ya muthenya wa umuthi Martin ri to ni ngenete na ni njoketie ngatho ndoimire goko ndi bishop na ndacoka ndi ndagitari no kuri ihoya rimwe hoyaga Ngai ndikana graduate maundu-ini ma Ngai tondu hindi ria graduate ni ngoyo goci maguta ma Ngai ni makaga thiini wakwa no ni tutikitie Ngai wa one glory to another arutaga mundu from one glory to another tondu nani ria ndari guku ndiatigite wina ini aya nini no muthe ningi ndaigua ningi ni kuri na andu maratwara na ruraya ngona ni makameme to haria twaumirire kuri ciana iguthie ruraya ni wikite wega muno koguo ndumiriri yakwa tonderwo njarie ndumiriri nguhi muno ni tondu ni turenda kuina na ni turenda kuigua ndirenda kwariria ngoro ya mundu ndirenda kwariria mundu uikarite takunekeirwo mwathani arogocwo Ngai aheire ndumiriri yaku gatiriri Martin ndigukira ringi tutigukira ringi
na witikire nduhuthire Lois tondu niwe ureka launching ndegukira ringi no nginya kumenyeke nari korwo ari haha to niwe ndirenda kurathira tondu hena handu Ngai aramutwara ni tondu twanakirio no mwathani anjira wona wathie kamemere wiri andu a Ngai atiriri tutigukira ringi na tutigukirio ringi ni tondu ni hari mundu warikirie kumenya ihinda ria gukirio nirikinyite muico na ndirera andu ngihunjia atiriri mweri uyu wetandatu ni mweri wa divine visitation mweri wa gucererwo ni Ngai tunokorwo naye hindi ria maciarirwo ri matioi na matiamenyete muthenya wa umuthi ni magakorwo kameme makirorerwo no tondu ni kuri na ruhuho rwa Ngai rurahurutanire ri ruroka ruraiga atiriri tutigukira ringi ni tondu ni tukirete muno ni tukiretio ni mathina ni tukiretio ni meheriga ni tukiretio ni DNA ya kuria tumite ni tukiretio ni mathauti ma andu aria twetanetio nao hindi ria ihinda ria Batimaya ria kinyire akiuga ihinda ria kwa ria gukira ringi na ngate ya Ngai na ngagoca Ngai toto mweri wa gatandatu gatagate ka mwaka mieri itandatu no kokirete muno mweri wa thirikari mweri uyu ni mweri wa thirikari mweri uyu ni mweri wa budget na ona kana budget ni guthomwo ndigukira ringi ni rathomirwo ira kana ni kuhaica kana ni guikara kana guguthia atia ndirakira ringi ni undu mwathani ni arahituka na mwathani ni okite gucera na racerera andu aria metanetio nake na nikio mwathani anduma ahe ciugo ici anjira wona wathiere ira andu akwa ni makirete muno na ni mukiretio muno arahukai ni undu kuri undu mweru ndirenda gwika tukiretio muno ni tukiretio muno ni mathina ndugetikire we onawe uri hau na mwana ni uraigwa mwana gutire kindu gia kuria na kwa jirani ni kurarugwo matumbe ndagutuma ta Bishop Dr. Jane King'ori uthie uge ndigukoma ringi hei matumbe na ndigukira ringi ona gicagi ni twathia kuhoya cumbe ni uge he matumbe he matumbe Mariko 46:50-57 na magigikinya Jericho na riria Jesu oimaga kuo ari na aruto ake o hamwe na andu aingi Batimayo moro wa Timayo Bwana Yesu asifiwe Batimayo kugwo mundu uyu ndari na ritwa etagwo Batimayo moro wa Timayo tondu kwao ni kwari utumumu kuri andu makiretio ni maroho ma kwao kwina utumumu no akimenya atiriri ihinda riakwa ni riakinya ni ndigukira ringi na ni akomagwo muno etagwo Batimayo moro wa Timayo agikorwo aikaire mukira-ini wa njira Batimayo ari mutumumu watoire ahoyaga uteithio Bwana Yesu asifiwe ni amenyekete na ni amenyeretwo na guturaga ahoyaga uteithio kaina wira wake ni kuhoya andu ao maturaga mamuoyaga agatwarwo aturaga athiaga kuhoya uteithio no ndamenyaga kana gioka keria rais ihinda riakwa ria kuhoya hoya niririkitie gukinya muico njukite na maguta thiini wa ritwa ria Jesu gutangathira mundu wothe ukiretio gutangathira mundu wothe uigagwo barabara-ini ahoya hoyage Ngai ucio ndwarite mabururi macio ndaumite gwito na kirori ndaumite gwito na iratu cia mami na ni cia kuiya na ciare cia kuiya no andwarire tugitwara na kuma wa ndwara Jehova Ngai ni andathimite na wathirio ukimuhe ngari ngari njeru chua aturaga tuagira tumata muno githuri Ngai agikuhingurira mirango akihingurira mirango ngiuga ndigukira amen na ndiroka na award Bwana Yesu asifiwe ritwa ria Ngai rirogocwo hau 47 ikaiga atiriri nake aigua atene Jesu wa Nazarethi akiambiriria kwanirira na mugambo munene akiuga atiri Jesu moro wa Daudi njiguira tha akianirira akiuga wa akianirira gwa turanirira wairimo njiguira tha haleluya ucio moro wa Ngai njiguira tha moro wa Ngai ndakirire ni kwanirira akiona situation ino ndiri tiguo njagiriire ni gukorwo hana haha njigitwo hoya gere ni
nogire muno ne kuhoya hoya akianerera na mugambo munene utuko wa umothe ndiwe ne thaire kurenda Ngai akuiguirire ndiwe ni undu uyu uri kurugamite mbere yaku mwathani aracaria mundu kumwira mwathani njiguira tha cia Ngai reka meme na wona waga gucietia itigo gukora Ngai ndathiaga handu atetitwo ti mai wa maroririe uguo akiona inyue ni muiganire tondu ni murona nie kiria ngwika ni guthokia mucamanio uyu na ni ngwanerera njitie tha cia Ngai na tondu tha cia Ngai ni ciamana ni cia kwihokeka Jehova akigua mugambo wake ni kuri mundu kuiguirirwo tha ni Ngai guku gwa kameme we urathikiriria we urarora we urarega gucenjia mitambo ni uhinyererekeire muno ni mathire ni uhinyererekeire muno ni merimu Jesu arenda umwire tu mwathani njiguira tha haleluya na warie na wanerere awanerera nake aigua atene Jesu wa Nazarethi akiambiriria kwanirira na mugambo munene akiuga atiri Jesu moro wa Daudi njiguira tha na andu ainge mamuigua makemukoma makemwera akire ni andu ainge muno matukiragia kirindi gikiambiriria kumukiria kidakona muranirira kirakwira niki uroiga ureciria ni andu aigana kwanyu mambiriirio undu ucio na matire mahota tiga kuina kore atu akiwe matini urahujia wero ici niki uratwira banana kuri kuonekana kiheo ta giki ona nyambere mari kou no mationekire no ndoka gutangatha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu kuri wothe ukuigua kiugo giki kia ũmũthĩ Jesu ni arakuiguĩrĩra tha na ndũgũkirio rĩngĩ twatangathĩra tũnua tũrĩa tũkiragia andũ magongona mothe marutagwo mĩario yothe yaragio tondũ nĩũrona Timayo wa Timayo ithe arĩ mũtumumu Bwana Yesu asifiwe akĩnyitwo nĩ ũtumumu wa ithe akĩmenya niĩ ti niĩ ndehĩtie na nĩ ndĩreciria nĩ aingĩraga mũkonyo-inĩ wake akĩera Ngai ndetigithũkania no tumumu wothe wa baba na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ nduĩke wa kũiguĩrĩrwo tha cia Ngai irogia igũrũ rĩanyu mũrũ agakorũmĩrĩra makinya marĩa maithe manyu marũmĩrĩire mũrũ agakũnyitwo nĩ mango ma maguka manyu mũrũ anerera na mũgambo mũnene nĩ tondũ nĩ ndanĩrĩire na mũgambo mũnene ngĩra Jesu mũrũ wa Ngai nduta gĩcagi kĩa Nyahururu Jesu mũrũ wa Ngai njeheria mairo inya na ndanĩrĩra Ngai nĩ atũmĩte thiĩ mabũrũri ma kũraya anĩrĩra na ndũgetĩkĩre gũkua nĩ thĩna thiĩ bengi uga nengera ironi nĩ ngũrĩha ndũgetĩkĩre gũkwĩra hau ngoma arakũiga ambĩrĩria mũthingi wa nyũmba ona wageria ithe ndũrona mũndũ gwĩtwo Daudi ona mwana mũnini mũno na atathomete mũrũ wa nyina Eliabu akaihũrwo nĩ roho wa kũmũkiria nĩkĩ ũroka gũtwĩra we wĩonanagia we wĩũ akĩanĩrĩra na akĩmenya nĩ kũrĩ na maguta ndĩraitĩrĩirio na tondũ maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩakwa niĩ no ngũtorania ĩro ũcio ũngĩ ndũgakompiwo na mũndũ ndũgetĩkĩre mũndũ akũhanania na mũrũ wa nyũkwa ona kana na mwarĩ wa nyũkwa na ihinda rĩa ngomano nĩ thiru nĩ ũndũ ũcio nekita icio ũrona matini angĩ rĩngĩ matiuma na confidence no marũgame haha nĩo nĩ mahĩtũkanĩte na mĩgambo ya gũkũmwo mũtigũkũmwo rĩngĩ nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ arĩa me mbere yanyu tha cia Ngai rĩ igũrũ rĩanyu arĩa mamũrire hatirĩ andũ mũngĩthiĩ makĩmera gũtirĩ kũndũ mũngĩthiĩ na kwanyu gũtirĩ kũndũ gũthiagwo onagererio harĩa ona mũhoi wa mbia na ndangĩona amen nĩ mũtumumu nĩkĩ arauga ũrĩa yani maũndũ make mothe nĩ mahingĩtwo marĩ moru marĩ matiri ũngĩenda kũmenya wĩ mũkunĩkĩrie nĩ gũkũmwo ũthiaga handũ na ndũrĩ ũndũ wĩkire no gũkũmwo ũrakũmwo ona wĩna idea no gũkũmwo ũrakũmwo you need to stand na wĩre Ngai kumania na rĩu kanua gothe karangũma rũrĩrĩ ruothe rwa gũkũmana niĩ ndirĩ wa gũkũmwo ndaria thakame ya Jesu akomirwo akĩmenya ihinda rĩakwa niĩ nĩ ikinyu ihinda rĩanyu nĩ ikinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona mũcoka na kũu mũgũcoka mũmere ihinda ritũ nĩ ikinyu na nĩ tũrĩthiaga na tũgacoka and kameme to stay in Jesus name kũrĩ megũthiĩ kũmũ challenge makĩmũragia mũkuohete atĩa mũgũikarĩte atĩa mũmere atĩrĩrĩ ihinda ritũ nĩ ikinyu ihinda rĩa kũiguĩrĩrwo tha nĩ ikinyu na toka
kameme muguthie mabururi mothe maretwa manyu ne mareiguikaga muretagwo na mukarehirwo tigiti ni undu ihinda ria gukomwo kinyete muthia wothe uikareire iheo cianyu wothe uikareire muturire wanyu wothe umwikireire curtain ndoka na maguta ma Ngai ate nä må gå thiä kå raihu nä må kå hunjia injiri må tikomena Ngai å yå nä tondå nä Ngai mwega tå kinyä te atä 48 nao andå aingä maigua må kåma makä mwä ra akire no nowe agĩkĩrĩrĩria kwanĩrĩra mũrũ wa Daudi njiguĩra tha mũrũ wa Daudi njiguĩra tha ndatangathĩra kanua gothe karamĩte nĩgetha ngokĩrĩra kĩrĩa Ngai ithe witũ ambĩrĩirie thĩinĩ waku onawe ũranjĩrorera wĩ mũciĩ ndũgathikĩrĩrie gũkũmwo mũndũ ũyũ ndonaga no nĩ amenyire my time has come I come to prophesy to somebody ihinda rĩaku rĩa gũtwara ngari nĩ ikinyu ihinda rĩaku rĩa gwaka nyũmba nĩ ikinyu ihinda rĩaku rĩa gũcerebratwo nĩ ikinyu nĩ ũcerebratĩte andũ arĩa angĩ mũno ĩtĩkĩra kwĩĩtĩkia na toguo Timotheo arerirwo nĩ Paulo ndũgetĩkĩre mũndũ ona ũmwe despise kana akũnyũrũrie kana akũrio gwĩkĩrĩte atĩa kana akũrio kwĩhakanĩtie atĩa ihinda rĩaku rĩakinya Jesu nĩ egũkũiguĩra na wakinya he kĩrĩndĩ anĩrĩra biũ ũtegwĩtigĩra itanĩra biũ toguo tũretanĩra tũkoiga mweri 18 na ndũgetigĩre ona rũciũ ũgokĩra rĩmwe wĩ ngari-inĩ ũkamera haleluya ũthiĩ ing'aratwa-inĩ ũthiĩ wanĩrĩra mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩguo mũthenya Ngai abangĩte wa gũgagũteithia ni undu haria umete na haria ukinyete Jehova Ngai ni onete Jehova ni akoyo no tono imada ya mami wanyu wana komo no gathine kanio no gaikio muno no muthenya wa mweri 18 Jesu ni agakoiguĩrĩra tha na ni akoiguĩrĩire tha na njata yaku yacangarara gutire mundu kamihoria ringi give hi to uncle because he has been a great blessing to you. God bless you. What an uncle ndahana ravani kuri manko maravani wira wao ni gukuhuthira uru magakuhikithia miaka 7 na ingi 7 no anko ni abrekete the curses of Laban. May God bless you and exalt you in Jesus mighty name. Bishop ni kuri andu magire guthi ni guoya ni magire ni guthi ni guoya kuri mundu wari athi handu akĩigua guoya akĩigua mĩgambo ya andũ ni andu makenenera ningĩthi kuoya visa yakwa ya mbere ndamakaga nĩ ũkĩ kĩnyamũ gĩkĩ gũgĩkĩaria nyumĩte nĩ thiĩte kuo he tũkero twaragia igũrũ ũkamba ũkaigua maĩ mahiũka na hua na matiaragia mũno makororaga ũguo gĩthiĩ rĩa mbere ngĩcoka ngĩona rĩu gĩkĩ gĩthũngũ mwathani nĩngũhota no rĩrĩa ndenjinjacire ngiuga ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya Ngai wĩ anointanaga ohe anointing ya kũrĩkia interview ĩno ona ndiekirwo maita merĩ nĩ ũndũ ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya no nginya ũhũrane na roho wa guoya no nginya wĩĩtĩkie we tiga kwenda gwĩtĩkio nĩ andũ tondũ kũrĩ andũ matini matũthũire andũ matagwĩtĩkagia maga kũnjĩtĩkia nĩ ngwĩtĩkia na nĩ ngũiguĩrĩrwo tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maga kũnjĩtĩkia nĩ ngwĩtĩkia niĩ nĩ ngwĩtĩkia na ndĩkĩarie ndathiĩ kũu kĩaragio kĩngĩ ngacokio ũrĩa gũtarĩ as long as nĩ understand ire metia irio iria maretia ngamera like that gũtiramakania nĩ atĩa mekwaria tate ndĩreĩtĩkia na ihinda rĩakwa nĩ ikinyu rĩa gũtuĩka serembu ihinda rĩakwa nĩ ikinyu rĩa rĩtwa rĩakwa kũmenyeka koguo ndikũigua guoya rĩngĩ ndirarĩria mũndũ ndũkaigue guoya rĩngĩ he mũndũ ũranyona ũranjigua he handũ arenda gũthiĩ no nĩ aretigĩra tondũ arĩa mamũtongoririe nĩ mabĩrire ndũgetigĩre your season and your time has come na kĩrĩa gĩgũgũteithia no kwanĩrĩra wanĩrĩre uge akiuga atĩa nake Jesu akĩrũgama akĩra andũ mamwĩte haleluya ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo akĩra andũ mamwĩte nao makĩmwĩra atĩrĩ indiũĩ kana nĩũĩ favor ya Ngai ĩngĩkũrokĩte
kana nĩ makumene kana nĩ maikare othe Ngai arekaga maine rwĩmbo rwaku. Mwathani arogocwo nĩ tũrĩa Mwathani amũhĩgũkĩire ũguo rĩ, na nĩ ndĩrona ũrĩa mamũkunyanagia rĩ, makĩmũkũmaga rĩ, makĩmũkombaga rĩ, tondũ ndarona na ndaraigua rĩ. Jesu akĩigua mũgambo wake. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ tondũ kũrĩ ũndũ Ngai witũ arakwĩra. Situation yaku ndĩkũgiria. Kĩmera gĩkĩ Ngai akũririkane. Kĩmera gĩkĩ Ngai akũiguĩrĩre tha. Ũkũbatara tu o kwĩihũria nĩgetha ũhĩtũkĩre gatagatĩ-inĩ kao. Moigage tuonaga tarĩ o gũthaka arathaka. Kumbe season ya Ngai nĩ yakinyĩte. Season ya Ngai ĩrĩ gũkinya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria ũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Nake Jesu akĩrũgama akĩra andũ mamwĩte, nao makĩmwĩta makĩmwĩra atĩrĩ, ũmĩrĩria na ũkire nĩ aragwĩta. Nake agĩteania nguo yake ngũrũ agĩteng'erera harĩ Jesu ũtukũ wa ũmũthĩ. Kũrĩ na nguo ngũrũ tũkũruta, kũrĩ na nguo ekĩragwo, kuri kagoti ekiragwo karia kare na mihuko ya mashiringi. Ni kuri na identity ngoma aturaga ako identifyaga nayo. Mutumia uria wikiraga marato mataruku, mutumia uria wikiraga makuo mashuhu arutire nguo yake. Muci uria wa nyeki makomaga thi, muci uria gutithomagwo wega nguo yo amenyire no ruto ni ndetwo. Kuri garment imwe tukutia down thiini wa ritwa ria Jesu. Nguo ya thina ni ukumieheria, nguo ya kunyararwo ni ukumieheria, nguo ya tumumu ni ukumieheria. Tondu kuri nguo ingi twikiraga ikoragwo na network of rejection. Kuguo ni wega na wainuka ukarora ino ndekira ria ndari na thina, ino ndekiraga riria kwahanaga, na riu ni ngumieheria tondu ndwikite roici ungi mweru. Ni ngweheria maundu mothe makoro ni tondu ni ndwikite ndagitari na ndikaraga ta ndagitari na ndikaga ta ndagitari. Tondu Ngai auga ni egukurathima Martin wa Janet niguo bishop witũ ndungikira uria wekiraga riria wahuraga makanga kwa mtaro no uria ari smart ya mecoki hindio ndagiekirire riria menyire ni ndatwika cia mecoki na ni ndagia nyota ni murona uria ekirite to Ngai akwambararia agucenjagiria nginya mwihumbire. Nĩngwenda kũigua ameni njega nĩ ũndũ rĩrĩa roici ndĩcamania nawe wĩkĩrĩte ũrĩa ũrekĩraga mbere no gũkũhũra ndĩkũhũra nĩ tondũ no nginya tweherie evil garment nguo njũru. Ona mũini wothe wĩ haha ũmũthĩ mwĩkĩrĩrwo ekĩrĩte aikarage aro ũguo. Amen. Mũikarage mũrĩega mwetwo mũkamenya twathiĩ kũgocithia Ngai na tondũ twerirwo na mĩhumbĩre itũ ikarage ta Ngai. Muona mwaikara ta Ngai, Ngai nake no arĩ mũceragĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nake agĩteania nguo yake igũrũ agĩteng'era harĩ Jesu. Nake Jesu akĩmũria atĩrĩ, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrutani ngwenda o njoke kuona. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ihinda o rĩu akĩambĩrĩria kuona akĩmũmĩrĩria. Kũrĩ andũ marona. Amen. Kũrĩ andũ marahona. Amen. We warĩkia kugĩrĩria. Amen. We nyina witũ ndũkenda andũ tie mekuga atĩa. Yes. Kĩrĩndĩ gĩkuga atĩa. Amen. Hũrĩra mũndũ thimũ ũcio araigua atĩ ũyũ ena ũteithio wakwa. Mũhũrĩre thimũ ũmwĩre Mwathani andeithia, ciana ici itikũrarĩra rĩngĩ. Hũra thimũ na wĩtĩkĩre kuoya ikinya na wanĩrĩre mũno makĩria. Na ũtige kuga atĩ ndauga ngũkira ũguo. Ta mũini wa tũinĩire akiuga atĩ Mwathani wakwa ngũkira ũguo. Ĩno ti season ya gũkira ũguo. Ĩno nĩ season ya gũcaria divine connection. Wamenya mũndũ ta Martin harĩ handũ agĩgũtwara mũcarie no mũthingate no mũrore na nĩgetha wa mũcaria no wa mũthingata no wa mũrora. Yes. Ngai tha ciake igie igũrũ rĩake nĩgetha nawe ũhingũrĩrwo mĩrango. Nĩ ũtukũ wa kwaga gũkira. Tutirakira na tutigũkirio. Iona nĩ tutirakirio. Nĩ arĩa matukiragia. Ithekane mĩgambo. Na tutikumathikĩrĩria. Irumi cia mĩgambo, irumi cia ndĩra, irumi cia thakame cia kwaga gũtherema. Gũtirĩ ona kĩmwe gĩgũtũkiria. Nĩ tũkũhona na nĩ tũkuona. Na andũ nĩ marĩtũroraga makenda Ngai witũ. Nĩ ũndũ tha cia Ngai ciage igũrũ ritũ
itienda kumenya kuria umite Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromwĩka wega tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩkĩ niĩ nĩ ndĩrona wanyona ndacoka rĩngĩ kameme ndigũkira rĩngĩ niĩ ngwambata na kameme gakĩambata mauga nĩ tũrathiĩ crusade ngathiĩ tondũ tũtigũkira rĩngĩ wa Janet na nĩkĩo nginya Sunday ya mweri 25 tũtirakira tũrĩ harĩa Nyamavila harĩa Kayole tukiuga Jesu nĩ mwathani tugakorwo na crusade na Martin wa Janet na Korinto aya othe mweri 25 tutirakira Sunday rĩngĩ Sunday wenge tigeno ĩwenge tutigetie Friday ya mweri 30 tutigetie tuthi twanĩrĩre kũu tumere twĩ gũkũ na nĩ tũkĩte Kayole for Jesus Down home for Jesus because our time has come and our star nyota citũ nĩ ikũng'ara ĩra ũcio ũngĩ ndũgakire rĩngĩ kaũndũ kau ũĩ anĩrĩra piũ na wona wanĩrĩra Jesu mũrũ wa Ngai nĩ egũtũma mũndũ aigue thauti yaku agũtware hau wendaga gũthiĩ. Amen Bishop hũrei Bishop witũ rũhĩ rwega tũtirakira Bishop ũmũthĩ ũrahunjia wĩna kanitha mbere yaku amen nĩũrora makenire me hakuhĩ kũingĩra stage ndĩmendete mũno na rĩu handũ ha maingĩre stage reke magoka crusade amen mweri 25 wako gwi Sunday hwaini harĩa Kayole amen Nyamavila revival for Jesus oh my goodness tukagwa kũu tamba amen wow thank you no appreciate ni andũ aingĩ mũno thank you Peter wa Gatangania kũgeithia ndageithĩka Peter nĩ wageithio nĩ Pastor Mushai ndageithĩka pastor nĩ wageithio nĩ Dr. Mureithi ndageithĩka ndagĩtarĩ nĩ wageithio nĩ kairĩtu wetagwo Becky kũrĩa Mambatha ndageithĩka he mũndũ wetagwo Bishop JJ Gitahi my brother my mentor my father ucio he ciugo araria Archbishop wa Ng'ombe thank you my Archbishop wa tabarĩra ĩno thank you so much na ndĩramwona mũno e mĩtambo-inĩ amen Ngai mũrathima na meke maũndũ mega amen ona mũthenya wa Friday ya mweri 30 rĩ ndũmere mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩhunjia rĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩtũhunjĩria mweri icio mweri 30 mweri wa gatandatũ ũyũ tũrĩ wa mũico-inĩ nĩ Reverend Ben kana gaka kanini gaka karokire oro rĩu nĩwe ũgakorwo agĩtũhunjĩria ndarĩkia kũigĩrĩrwo thũmbĩ na nĩ tondũ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩkĩo enakĩo ena mace ministry ĩrĩa ndĩnayo koguo nĩwe ũgakorwo agĩtũhunjĩria rwĩmbo naruo ti Martin wa Janet karango wa mũraya kũu Loisi Mwangi kũndũ kũu Akorinto yothe magakorwo kũndũ kũu Apostle Job Ayub Chege wa Wiri Shirwani othe inyuothe nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni na nĩ njũĩ ona ndagĩtarĩ tondũ ndarĩ gwake Sunday Shirobonyesha nĩ akũgeithia thengio mũno Shiro witũ Shirobonyesha no wakĩmenya nĩ maketa wa gũkũ mũno makĩria na rĩu nĩ ũgatũma Kameme TV yũke kũu amen na tondũ ĩgakorwo kuo live kamera ciothe tugacioya amen tucitware kuria Don Home amen nigetha andu makerorera imwe kwa imwe thũmbĩ tũgĩgũigĩrĩra nĩ thũmbĩ ya gwĩka wega turie kigoco amen tuigue kiugo kia Pastor Ben amen tukĩrĩkia kiugo kia Pastor Ben aini matũinĩre amen kũrĩ kiugo ndaigua kwĩna ng'ombe kagwa kwĩna ng'ombe ithe ndũĩ ndĩ mũtana nĩ nyama nĩ mũciĩ watugi no tana nĩ nyama nĩ tũkarĩa nyama na tũgoce Ngai na warĩa nĩ akũgeithia nĩ ndageithĩka mũno eroire ciana ciake mũno gũkũ thank you so much na nĩ arakena mũno andũ nĩ aingĩ na aingĩ tũkũmatambũra haha no gũkĩire ona my uncle kwendete mũno wĩtagwo Uncle Ndwaru mwena wa Naikuru na tũragĩkĩraga skiza ciaku ona mami witũ Nyahururu akwendete mũno na nĩ akũhoyagĩra na arĩa tũciaranĩirwo nao na kanitha wa Grace Chapel ũnjĩrire ndoka gũkũ Martin ngwĩre wĩ wa kĩrathimo na ngeithia andũ othe amen ndiũ tigĩte kiugo kĩrĩkũ tũrũgeitha na kiugo nĩ atĩ tũtirakira ithuĩ tũtirakira na tũtiragũagũa tondũ nĩ wega kũ understandaga season ĩrĩa ũrĩ ũngĩ understand season ĩrĩa ũrĩ nĩ wagĩrĩire gũkĩra na kwarahũka na kuga niĩ ndigũkira rĩ kwĩ mũthuri wa hau ũhinyĩrĩirio mũno na no gũkira ũkirĩte mere Bishop auga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndigũkira rĩngĩ nĩ ngũgĩa na kamũkũnji mũciĩ ũyũ tondũ nĩ hinyĩrĩirio mũno na nĩ ngwenda
understandwo kana ko understandana. Ino ni season ya kwaga gukira. Akohena mundu wina kanyamo gaku na ni uramenya mundu no aguteithie ndutige gukua. Ndumuhurire umire ndauga ndigukira ringi to ni njui uria ndirenda no uhote na ndakwanira ndakwira atiriri ni urandeithia ndumundi iga ndirakira wajikora iga ndirakira ndirakira na ndugakira Heana namba yaku. Amen. Ona ndogi magitia namba yaku. Thank you so much. Nigetha tuhoere andu acio. Amen. Makirire matekumenya. Magikirio. Magikirio ni andu. Ange makiririo ni mithaiga. Marohoto. Ange makiririo ni irumi cia ndera. Marotoma. Ange makiririo ni arata. Marotoma. Ange makiririo ni githina macemanirie na kio matoi kuria kioimire. Ndoka na maguta ma Ngai. Tutirakira. Njitireirio maguta ni Ngai ithe witu. Kwariria mundu kumwira atiriri ndugukira ringi na ndugukirio ringi na signs iria ungituma umenye we mukirie Martini hindi iria ungiaragia mbere ya andu kaigua ni urakumwo na we na point ukaigua gukumwo ni gukumwo rero wekira ta handu turari nawe ira ndarikana athi kwaria kira na point kari kwenda katari gukirio wakiririo ungikaigua wathi kwaria handu ugakamba nio kira wathi kwaria toma we nyama wakiririo tene we wakiririo tene Ngai rugama uge ndigukira ringi ni roho uyu ni roho ranjukirira ungigathi handu hane ni urokererwo muno rugama uga riu haha hau hakinya ni ndakonjarie ndina point tondu uyu ni roho renda kungiria unginyie kaburi-ini ndugukinya kaburi-ini ni ukurugama ni ugukoma maroho macio na thauti yaku ni kuiguika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũra we ũkirĩtio 0790 552300 0790 552300 mĩgwete na na Gĩkũyũ kĩbũgũ mũgwanja kenda kĩbũgũ ithano ithano igĩrĩ ithatũ kĩbũgũ kĩbũgũ njokere rĩngĩ njokere na Gĩthũngũ arĩ kuo 0790 552300 na njuge kanitha witũ ũkoragwo Nairobi Donholm opposite Esther Estate na nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance every Friday na we ũkirĩtio nĩ tũkoragwo na one on one every Friday na Sunday services citũ ciambagĩrĩria kuma kĩroko thaa ĩmwe nginya thaa mũgwanja tukamunyita ugeni muno muthenya wa Sunday we uraigua we mukiririe kioneki we mukiririe kihiko we mukiririe muthuri ndina maguta ma gukwarahura ringi tuhoere bishop na ritwa ria Ngai no rikugocwo baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho na ni twakurathima ni ihinda riri riega ria utugi na ria thayo ithe witu woka kwariria ngoro citu muthamaki Jehova ni ngwenda kuhoera aya makiritio ni mirimu mwathani ange makiretio ne mathire muthamaki mwega ange makiretio ne irumi na maundu matiganete baba mahinda maria batimaya wa kuiguire akimenya ihinda riake Ngai tha witu ni riarikia gukinya mwathani ni akuririire agikwira muiguire tha mwathani cuthiririo waturia maru make oya moko make na iguru baba haria kinyetio ni muturire na ihinda Ngai tha witu we niwe arabatara muthamaki mwega itikira kumucerera itikira kumuigua mwathani ndatamburanga nguo ciothe iria tungiko tuharukitio ni ngoma iria identifyaga andu nacio mwathani nguo cia ruo nguo cia thina nguo cia merimo nguo cia mathire nguo cia kunyararwo utuko wa umuthe mwathani ndikigongona-ini giki gia kameme ndatangatha ritwa-ini ria Jesu nguo icio ni ciehera humba andu akuriri maherwe barwero maninere guoya marathime no meke wega na matigukira ringi mieri ino 6 itigirite ndaratha ni mekurikava kiria giothe makireirio thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mutheru ndamuhoera na ndamurathima amen amen thank you bishop amen tunane muthenya wa Sunday amen na tunane Friday uri ngi ugoka haha nigoka igetha uturirikanie muthenya wa Friday ya mweri 30 bado amen no thi na mbere na kiugo kiu ya gukira ndigukira na tondu nawe ndurakira na ndakuhurira thimu ona waga kuoya nguhura hure wakijuka
Niwe ndahuthira tondu nowe ingĩhuthĩra. Akiaria mawanĩrĩire. Okay. Sawa Bishop Ngeya. Tukwendete Bishop. God bless you so much. Nĩndakenda. Asante Bishop. Haya, ndĩrona Moni, nĩ Moni Favored. Moni Favored nĩ mũini witũ twendete, ndĩrona eharĩrĩirie mũno. Na Moni Favored Ngai o mũrathime tondũ mwarĩ wa ithe witũ Bishop ũtanaiga microphone. Haha mũthaka take. Ukaha uyu uramwona haha. Wow. Ndarari mũkũrinũ. Rĩu twohete arĩa ithe itũ irembai. Thank you so much. Mokĩte. Amen. Uyu kwanyu nĩ kwega Martin. Cameraman tanyonaneria mũhiki ũyũ. Wega andũ mamuone. Uyu ndarari mũkũrinũ. Aca. Rĩu nĩ mũkũrinũ. Rĩtwa rĩa Ngai. Wĩrorere. Amen. Rĩu nĩ mũkũrinũ. Amen. Na nĩ mũini etagwo Moni Favored. Amen. Nĩwe tũracokereria nake. Amen. Mena mũini ũngĩ wĩtagwo Pesh. Amen. Nake haha ũguo me harĩ. Nĩwe Pesh. Ndũke haha Pesh. Ngwire maundu maya me haha nĩ marirũ mũthĩ na hena ũngĩ haha ndũke haha wonekane ndĩrakwĩra akũrinũ niega mũno witũ kanitha ũkai na ndĩrakwĩra ũkai ti mũihũru idona wĩrorere ũrĩa gũkĩagĩrĩte ona Bishop Nĩaigania kũina nao gĩikare hau acio nĩo maracokereria mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ikara hau nĩo megũcokereria twarĩkia gũthiĩ bureki na twarĩkia kwethana na wina wa ciringi 300 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩgetha aini acio angĩ twĩnao othe makorwo magĩtũinĩra na twĩna ithagumia na ũrĩa ũkũrĩkĩria ithagumia no mwarĩ wa ithe witũ mũkũrinũ twendete mũno etagwo Hanakim nĩguo etagwo Hanakim horera ro hau na kibe warire ndakĩrĩ gũkũ mũrũ wa nyina kana mbarĩ ya cege wa wiri gũkũ horera iyo haha maũndũ mahana mwaki gũkũ horera iyo hau baby number nĩ 919155 baby number nĩ 919155 account nĩ K ugatuma ciringi mana ugatuma ciringi 99 na nikakuhe ngiri 300 muhotani witũ wa kerĩ wa ithaa rĩrĩ ndĩramenyithio nĩ mai director nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca retwo Edith Nyokabi ũcio nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca already na abona thia 20 ithaa rĩrĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra ũguo no wega njethane na Edith nĩgetha tũthiĩ na rwĩmbo tũcokereria na mwago o to cio ũraigua ũgĩthiĩ na mbere Edith Nyokabi ũyũ Edith hello wĩ mwega nĩ kwega mũno wĩkũ Edith ndĩ mwena wa Juja aha hayo ndo weka haha weka atĩa thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco gĩa Friday nĩko heka mũnyaka ngũgeretie maita maigana ngereti maita mana tamaka wewe wa kĩrathimo nĩ ũrĩ mũthuri nĩ ũrĩ ciana nĩ ndĩ twana twĩrĩ we mũrathi mũthuri etagwo atĩa mũthuri etagwo Dani Dani atĩrĩrĩ Ngai nĩoka Ngai nĩoka tondũ uga 100 merĩ matatũ nĩ manyu no tukũyũ ndakwĩra na gũtirĩ kũrakĩa Ngai agocwo ma mũno na nĩ njũĩ tũrĩte ogeretie nĩ ngeretie mũno Ngai arokũrathimĩra twakũhe mbeca na ngoro theru thengiũ mũno mama Atini thengiũ asante sana haya ucio muhotani witũ wa kerĩ na twĩna ũngĩ wa mũico wa ciringi 300 na ithaa rĩrĩ rĩngĩ geria mũnyaka baby number 919155 DJ Sasmo twende sasa kwa kaida kuhoya rumirira makinya mako baba ati undokore kuria kwenya kiduru